Rĩu ndeto ĩngĩ ĩrĩkĩtie kumbũka nĩ atĩ Esther Baubag nĩ arĩkĩtie kũrekia post ya atiga a Kenya na ciũria nyingĩ, akĩhithũria atĩ rĩu Carol Kim nĩ arĩkĩtie kũũrana kuma gwa Karangũ mũciĩ, ngĩquote ũrĩa andĩka, "The woman of the rescued empire has run. Niliwaambia, I know something you don't jana. 24 elders get ready to go and collect your love. Chaguo lenu." In addition to this, nĩongereire thĩinĩ wa comment section na kwandĩka, "Ask her to unblock me, we rescue her and do a big launch." Mafans nĩ mamũrũmĩrĩra na comment ciao thĩinĩ wa comment section, ngĩquote some of them. "I said it should be discarded, but game is to win on goat wife. Trust, but cycle itajirudia tena. That's a narcissist for you. I think she was consulted before gari inunuliwe. Hizi ni games and you are playing along as they wanted. And we keep them trending. Now, wait ianze drama zingine si akinunuliwa yake, cause that's where they are heading." Nilisema hapa, hii ndoa mama wakiamua kuiombea kama vile waliombea ya Samido, the journey to Kabiti is unstoppable. However, Esther Baubag nĩongereire post ĩngĩ page-inĩ yake ya Facebook, ngĩquote ũrĩa andĩka, "Alikuwa amejikasirisha, asubuhi zikashuka, akaona hakuna kwa kwenda, ataka kupea uncle the pressure. Next utaona amenunuliwa boat. Nimelala na dream guys." Na fani ũmwe nĩarutĩte mawoni make, ngĩquote ũrĩa auga, "Kama kuna binadamu ako na kibarua kali ni Taban. Kufurahisha pande zote sio rahisi. Lakini mchezo ya town, I can't. Langu jicho." Mwena-inĩ wake Carol Kim Orio nĩatheretie ndeto ici, akiuga we aracigua na gũciona na mafans, ngĩquote ũrĩa mafans mamũrĩtie, "Nimeshinda nikikufikiria. Tuliamshwa na rumors ati ulitoroka but I can see uko sawa." Carol akirespond kũrĩ fan ĩyo na kũmũcokeria, "Kesho pia mtaamshwa na ingine." "Wega, fununu zinasema ulitoroka kwa Wonderful." Carol akirespond na gũcokeria fan ũyũ, "Endelea kusikiza fununu." And now Carol has confirmed kũrĩ mafans ake atĩ we gwa Karangũ ndaroima atĩra, na arĩa maratambia ndeto matoĩ mathiĩ na mbere kuona we arafocus na maica make. Triza onake ndatigĩtwo na thutha ndeto-inĩ ĩno, agĩthĩrĩria mafans ake arĩa makoretwo makiuga atĩ nĩacokete gwa Karangũ na kuga we ena gwake, ndarĩ kwa ng'ombe na Karangũ egũtũũra arĩ baba wa ciana ciake na oho amwendete ta hiti. Listen what Triza said live. "Ulirudi kwa kina ng'ombe? Si unaziona hapa hizo ng'ombe? Ng'ombe icio rĩ, githĩ ndũragĩciona haha? Ananiuliza mambo ya ng'ombe, anaona ng'ombe wapi hapa? Kuna mahali nimeweka ng'ombe mimi?" Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Gĩkũyũ Hot News TV, thiĩ na mbere na gũsubscribe nĩguo ũkoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka, marĩ mahiũ matarĩ marahora, ũmenyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.